Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, ngwatanĩro ya arigitani ya KMPDU ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩcemanio na mandagĩtarĩ icigo-inĩ itiganĩte. Mũcemanio wa ica ikuhĩ arĩ wa mandagĩtarĩ kuma Embu, Meru na Tharaka Nithi. Mũcemanio-inĩ ũyũ mandagĩtarĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte onao marĩ thĩinĩ wa mũgomo ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 22 nĩguo gũtindĩka thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctors in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital, will be at work. Marauga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmakungĩria wara ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara, kũrenga mĩcara ya arutwo mandagĩtarĩ, ona kwambatĩrio ngathĩ, na rĩu arĩ mweri wa 7 kuma rĩrĩa merĩirwo. Medical insurance cover ambayo tulikubaliana hapa Embu County. Unakuja unapata ya kwamba sasa madaktari wa Embu County, kuna shortage kubwa ya madaktari ambao hawajaajiriwa hapa Embu County, yet serikali kuu ilikuwa, tulikuwa tumeelezana na wao ya kwamba kutaajiriwa madaktari 2000 ambao wengine wao wangekuja hapa Embu County kuweza kushughulikia mahitaji ama kushughulikia wananchi hapa Embu County. Maugĩte rĩu ciigana nĩ ciigana na gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra rĩngĩ kũnina mũgomo angĩkorwo maũndũ maya mothe matigũkorwo mahingĩirio mbere. The arrears that they owe to doctors in all the 47 counties, none of the counties has implemented, even Embu County has not implemented. The adjustment of those salaries in the payslip, none of the counties has done this, despite the agreement that they will do it from July 2024. Ũyũ ũgũkorwo ũrĩ mũgomo wa kerĩ wa mandagĩtarĩ mwaka-inĩ ũyũ, thutha wa ũrĩa wĩrĩga wa thikũ 56 na ũrĩa watirihirwo thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũcoka wĩra ĩrĩa rĩu marauga nĩ yagararĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.